Nĩaratindaga akiuga nĩarona Watoro akĩra andũ macokanirie itĩ na akokĩra akoria nĩkĩĩ kĩratũma Watoro aremerwo nĩ andũ. Niĩ ndirĩ na ciugo njiganu cia kwĩra mũtumia wa Dan ona korwo nĩ gũthondekagwo ũndũ ũngĩkwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa watungata mũrwaru. Mũtumia wa Dan nĩ arũgama ithenya inene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na Ngai wa mũrathime. Nĩ tondũ mami ona ingĩrakinyire Kenyatta by 6 ndĩrakoragwo Kenyatta aranjĩraga ndikũrĩa irio itarũmĩtio nĩ nyina Mwangi. Watoro nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno no matter what, no nĩ watũnyitĩrĩra mũno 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 na mami arakirire tu ona kiugo gĩaku. Nĩ tondũ ona rĩrĩa twanyihĩirwo nĩ mbeca cia gũtungata mami, we nĩwe wathire ũgĩkora Pastor Kimari ũkĩmwĩra nĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na kĩoneki gĩa gũcangithia mbia nĩgetha tũnyitĩrĩre mami. Na rĩrĩa wakorire my pastor nĩ mwahoire na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Nĩwe watũmire tũnyitanĩre na Karangũ na agĩtwethera mbeca tũtangĩa expectire gũciona na mami nĩakenirio nĩ ũhoro ũcio wa Karangũ. Na harĩa Karangũ arĩ Ngai amũrathime nĩakoretwo mũgeni thĩinĩ wa bamĩrĩ na agatũnyitĩrĩra mũno na agatũgiria maithori. Nĩ tũrarĩrire mami mũno muoyo nĩ ũndũ ũrĩa arahanaga na nĩkĩo niĩ ndĩ na hinya na ũmĩrĩru. Ona Matthew auga ndigũthoma rũgano ndamwĩre mwahe mũndũ ũngĩ no ngũrũgama njuge nĩ ngũthoma rũgano rwa mami. Nĩngenete mũno mũno mũno, ndingĩhota kũmarĩa mwakũtirwo nĩ Watoro twambĩrĩrie mũcemanio, ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa, no mami arathire ũkiri-inĩ amwe inyuothe. Naomi Nyakaro nĩ mũtumia wa kanitha tũthomaga nake na rĩrĩa mami admitirwo gwatuĩkire nĩ aheo discharge kũrĩa Kenyatta mũthenya wa Monday nĩanyũmĩrĩirie mũno tondũ ndarigirwo kũrĩa mami atwarwo, ndararĩa na ngĩra Naomi Nyakaro ũguo mami aheo rũtha mami nĩ gũthiĩ athiĩte na ngĩmwĩra ndigathiĩ kwa Dani rĩngĩ kuona mami. Na mami akua kuma Monday ndacokire mũciĩ ũcio Thursday nĩ ũndũ wa my deacon Ibrahim kuga nĩ agũtwara mahoya kuo, ngiuga reke thiĩ tu nĩ ũndũ wa kũruga cai. No niĩ ndarĩkanĩtie na mami o Monday aheo rũtha Kenyatta tondũ nĩ ndamuohorete na nĩkĩo ndĩ na ũmĩrĩru wa gũthoma rũgano na ciugo ciakwa igũkinya hau. Nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu na Ngai wa mũrathima. Gũciarwo rũgano rwa mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi. Gũciarwo mũtigairĩ Hannah Wambui aciarirwo mwaka-inĩ wa 1946 itũũra rĩa Rũgongo, Gĩkũyũ sub-location, Iyĩgo sub-county, Murang'a county. Nĩ aciari ake atigairĩ Samuel Kimani na Dorcas Nyambura. Maciaranirwo na mũtigairĩ Nelias Wangui Maina na Eunice Wanjiru Maina. Kũrerwo mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi areirwo ota ciana iria ingĩ cia mahinda macio. Gĩthomo mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi athomire cukuru-inĩ wa Ihiga Primary School nginyagia kĩrathi gĩa 3. Kanitha mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi ũnini-inĩ wake arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Catholic na akĩbatithio agĩtwo Veronica. Thutha-inĩ nĩguo etĩkĩirie kanitha-inĩ wa Kariũbangi wa Kũrinũ nĩguo PCG Church mwaka-inĩ wa 1969 na akĩbatithio agĩtwo Hannah. Kũhika mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩ mendanire na mwendwa wake. Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩ mendanire na mwendwa wake mũtigairĩ Joseph Johana Mwangi mwaka-inĩ wa 1967 na makĩhikania. Nĩ merũhirie kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCG Church mweri 30 wa kenda 1972. Nĩ matanahĩirwo na ciana na nĩcio Elijah Kamau, Simon Kimani, Danston Maina, Esther Wanjiru, mũtigairĩ Kamũgĩ, mũtigairĩ Isa Macharia, Sarah Nyambura na mũtigairĩ Mark Irũngũ. Wĩra mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi atũire arĩ mũrĩmi wĩkĩo o nginya kũhurũka gwake. Ndwari mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi aratũire na ũgima mwega wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mweri wa kana mwaka wa 2023
na akiambĩrĩria kũrigitwo Thigirima Level 4 Hospital, Murang'a Level 5 Hospital, na thutha-inĩ ararigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Kũrĩ mweri 9 wa gatatũ 2024, Mũtigairĩ Hannah Wambui Mwangi nĩarahurũkirio nĩ Mwathani mũciĩ. Arahurũkire na mĩaka 78. Mũtigairĩ ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ atiga ciana na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ Ngai waheanire Hannah Wambui na nĩwe ũramũgĩrire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maitũ arakinyire. Mũthenya wa nĩ mu committee member, tuna secretary, tuna treasurer, tuna mũnini wa chairman, nginya maitũ Esther, othe nĩ gĩikaro gĩkĩ. Arĩa hothe ũrĩoka nĩgetha ũkĩonania acio makĩrwo atĩ nĩ marakĩrutĩra wĩra mwega, tondũ wĩra mwega nĩ ũrĩa ũkiumaga kwa Ngai. Rĩu atumia aya na athuri aya ndamethirio treasurer ndarĩ ho. Aya nĩ arĩa tũratũrari nao hĩndĩ ĩrĩa maitũ arwarire akĩrutwo gũkũ gĩcagi akĩrehwo Nairobi, okire kwa Dani. Dani agũkũ, Dani nĩ ũyũ na nĩ mwana wa mũtumia ũcio, nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ. Watoro nĩ amathani ajitire akĩnjĩra maitũ nĩ mũrwaru, ũkĩra haha mũciĩ nĩgetha ũgĩkuo kĩa Ngai. Ndathiĩ kwa Dani ngĩkora maitũ wa Watoro mother-in-law nĩ kwarĩ tũkĩhoya Ngai twĩna andũ. Rĩu nĩ twabangire atĩ tũcemanagia mũthenya wa Thursday. Ũguo nĩguo tũrekaga, tũkĩretaga mbia tũkĩrutaga. Yũria nĩguo gũtikĩrĩ hoto nĩ kwenda kwa Ngai. Rĩu twagĩcokanĩrĩra ithuĩ committee members aya na angĩ matarĩ ho, twĩkĩrwo o ithuĩ tũrarĩ ho, no rĩtwa rĩrĩa rĩa mũndũ mũrwaru tũgũcenjia, twĩkĩre rĩtwa rĩa Macakaya, nĩ tũthiĩ na mbere na obici ĩyo. Nĩ tũbangĩte maũndũ me mothe, na tũraroria atĩ me mothe nĩ magĩrĩire hwaĩ biũ. Tũramenya atĩ ũhoro wa mathiko gũtirĩ andũ tũkũgĩa na thoni, maũndũ mothe nĩ mathondeketwo makagĩra. Nĩ kwenda kwaria hanini ũhoro wa bamĩrĩ ĩno ya maitũ Hannah, tondũ nĩ andũ ega mũno, andũ matarĩ matharaũ, andũ matarĩ bunjo, na andũ maratambũra nĩ mũgethi akinya. Obici ĩno nĩ tũkoretwo twĩ hamwe nayo tũtarĩ na ngaragia, tũtarĩ na thĩna mũnini, na tũrandete maitũ mũno, na tũraugĩte nginya harĩa twakinya ti mbia iratũmire athiĩ atĩ tondũ nĩ twathĩna. Mbia twana mbia nyingĩ mũno cia kũmũrora, no tondũ wa kwenda kwa Ngai rĩu amũhurũkia tũingĩra thĩinĩ wa mĩbango ya Macakaya. Neighbors arĩa mena andũ aya kwa Dani kũu maitũ arari nĩ tuumwe gũkũ, na nĩ andũ a bata mũno. Tũmaigua maitũ ahurũkire ona nginya committee atanahurũka twakoragwo ro nao, magatũrania wega, tũkaigĩrwo cai, tũkaheo service itega kũu, na twatua ũguo tũkamatigaga oro kũu. Andũ a kanitha ũrutwo PCG, nĩ kanitha tũrabatara kũnyitĩrĩra mũno, tondũ nĩ kanitha mwega mũno. Mũnene witũ nĩ ũikarĩte haha wĩtagwo Mũtungatĩri Wili, na nĩwe ithe wa Chege wa Wili ũrĩa wĩinaga. Mũno ũkũmenyithia mũthenya tondũ akoragwo hamwe na ithuĩ. Kanitha waku nĩ ũtũtũũra mũnene mũno wĩra mwega biũ, ona ũhoro-inĩ wa mĩbango ĩno nginya ithandũkũ rĩrĩ nginya mwĩkĩre wa maitũ gũkũ nĩo maratũrũgamĩrĩire na maũndũ mangĩ manene. Ũguo harĩ inyuothe mũrĩ mwamũkĩre ngatho, na inyuĩ angĩ ithuothe tũhũrĩre kanitha ũcio makobi mega. Hũrĩrai committee ĩno makobi mega. Na mũrĩre bamĩrĩ ĩrarĩ Nairobi, tongoretio nĩ mũirĩtu Dan, na nĩwe mũtumia wake etagwo Mariam, na nĩ aratũnyitĩrĩire ũhoro-inĩ wa mbeca mũno, twamũtute secretary treasurer, na gũtirĩ hĩndĩ tũtoiga atĩ nĩ harĩ handũ hahĩngĩcana. Ũguo nĩ ta chairman ndikenete mũno nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩmũhete, na mũgacoka mũgagĩtĩĩa na niĩ ngamũhe gĩtĩo, tondũ wenda gũtuĩka mũnene nĩ ũtungatĩre andũ, kĩheo nĩ kĩĩ? Ngai amũrathime mũno. Thank you. Na mwakĩona andũ magegania nĩ wacio mageretie kũnyitĩrĩra ũndũ ũyũ kuma rĩrĩa maitũ arwarire, na ndagĩka ya mũico marakiuga tũgũtwarithia ũhoro ũcio nginya ndagĩka ya mũico mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo thabarĩ ya maitũ ya mũthia twakĩmũrehe twĩ hamwe tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ inyuĩ na inyuĩ members aya angĩ othe endaga kahinda-inĩ gaka
twaririo nĩ mwaria wa thirikari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mwaria wa thirikari ndĩmwĩraga mũgatĩaga cibũ na nini ao ma-sub chief na nĩ njugaga maita maingĩ ona ndanarũgama handũ tondũ ngĩrĩ MC-inĩ ngĩthiangaga magongona maingĩ kera andũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wabici-inĩ ya sub chief kana assistant chief ũtanaingĩra ngĩti-inĩ harĩ kĩbaũ gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo hau office of the ũguo maya nĩ maitho ma thirikari kana tiguo thirikari ĩkĩenda andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro kũrĩa macinani on the ground mahũthagĩra nini yao githĩ hau ti wega na nĩkĩo ũrona na ndienda kũmũkuhĩrĩria ndakarakare anyite ahota kũrakara anyite tondũ andũ acio nĩ makoragwo mathomeire nginya ũborithi anyway mama Shiro karibu sana usalimie hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nitagwo Beatrice Nyambura wa Maina ndihonoketio nĩ Mwathani. Wa mbere ndĩ mũikari wa gĩikaro gĩkĩ ndĩ wa Elijah nĩ mũiru wakwa. Nĩ arĩa twakorire arĩa akũrũ tondũ baba wao na baba witũ Kĩirũ they are brothers. Koguo mwena wa administration nĩ twaria na area assistant chief me mũcemanio mena nene yao nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ mũno thirikari ĩrahũrana nakĩo taũde. Tondũ wa mbere thirikari nĩ kũmĩcontrol ĩramĩcontrol no werĩ ndũrutagwo njohi ndũrehagĩrwo gwaku nyũmba nĩwe umaga ũgathiĩ ũkamĩnyua ĩgakuoha. Halo kota ngĩtĩkĩra wĩohore ũmũthĩ tondũ tũngiuga no tũtikamĩnyua rĩngĩ. Thirikari ta rĩu assistant chief na chief mauma supposed gũka haha no mathiĩte mũcemanio gũkwarĩrĩria we mwene wĩtĩkĩrĩte kũhikio nĩ kĩndũ kĩrareganwo na thirikari. Koguo tũkinyie information na andũ arĩa manyuaga njohi matigane nayo na andũ arĩa manyuaga bangi matigane nayo. Kau kangĩ mwĩ area ya Kĩburo Village nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire itũũra rĩrĩ na security nĩ njega mũno na gũkũ ndũngĩhũta na tondũ mumire kũrĩa tene ndũgamĩrĩire mwena wa health na ngarũgamĩra mwena wa administration. Waigua nĩ ũtindĩkirwo nĩ harĩa ũrũgamagĩra kanyamũ rĩ ndũnyone nĩ ngũgũteithia. Kau kangĩ security nĩ tũmũigĩire wega no rĩrĩ gũkũ menyerera thimũ yaku na kĩbeti gĩaku tondũ tũkũmenyereire nĩ ainũka atarĩ thimũ. Mũndũ ũkire gĩikaro gĩkĩ tũramũcangĩra bĩa tondũ nĩ aigire ũru. Menya ũcio nĩ mũrigaine mũtiwaine. Koguo o mũndũ amenyerere na mũndũ acunge indo ciao. Karibu gũkũ mũno thayũ nĩ mũingĩ mũno na security nĩ njega biũ. Koguo mũgĩthiĩ na mbere igongona rĩa mũiru wakwa na nĩ maitũ witũ mwĩ karibu sana. Thank you very much. Thank you nyina Shiro nĩ ndeire mbaũ hanini ona gũtuĩka ndĩrakĩenda kũrora maũndũ mothe nĩkĩo ũrona ndamba gũte mbaũ kidogo nĩgetha ndigĩrĩre maũndũ mothe kona ciothe nĩ ciagacĩra. Rĩu ihinda rĩrĩ andũ mambe macabacĩrwo wega program icio onokorwo ti nyingĩ wĩtĩkĩre tu wanyita karatathi gaku mũcĩe na neighbor yaku nĩgetha tũkĩingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ũngĩkona rĩu ndaheana rũgano rũu ũmenye tũrathiĩ tũhanĩte tarĩ gũtira nĩ tondũ rĩu ndigĩtie aria atatũ ũguo mathiĩte mũno ngorwo ngĩeherera nĩgetha tũnengere kanitha maũndũ macio makorwo marĩ mega. Nĩ wega tu oya karatathi onokaga gũkinyĩra no woe mũcĩe na neighbor yaku ũnyite mũcĩe na neighbor yaku. Nĩ wega biũ andũ othe maneo kinya arĩa mekũrĩa ũgongo guothe rĩu maneo biũ nĩ maneo program icio nĩ cia wĩra ũcio. Nĩ wega rĩrĩa mũndũ anyitĩte karatathi kau ũguo nĩ aiguaga nĩ makenete na akamenya nĩ ma auma mathiko ona agĩthiĩ na kũu njĩra-inĩ akĩũrio nĩ mũndũ uma kũ handũ ha kũmwĩra nyuma mathiko amuonagia program ũguo ũkamenya nĩ mũndũ ũcio nĩ agũtangathĩra auma mathiko officially. Ũguo nĩ wega angĩkorwo nĩ nyingĩ mũndũ wothe nĩ aheo no cingĩkorwo itakĩrĩ nyingĩ rĩ tũkũiganĩra kũringana na ũrĩa kũhana. Maũndũ mothe nĩ maitũ na no nginya twĩke kũringana na ũrĩa maũndũ makĩhana na ihenya na gĩtĩo kĩnene. Nake mũndũ ũgwĩtwo Sara nĩ wĩharagĩrie ndinagwĩta thaa ici no ndauga wĩharagĩrie Sara o harĩa ũngĩkorwo rĩ yani ũroka gũtũthomera rũgano rwa our lovely mom. Ũguo wĩikare hena ndagĩka ciaku igĩrĩ ndakũhe hau ũgũikare ũgĩkaga rihaco mũira maratathi maya mothe makinyĩre andũ bata nĩ gũkwĩra ndakwĩra wĩharĩrie nĩ tondũ nĩ ũroka gũtũthomera na njĩra ya gĩkũyũ rũgano rũu ruothe na kila mtu ataelewa. Na nĩ wega ona haha nĩ maneo tu
twakinyanira nĩ wega ũrĩa ũtagũkinyĩrwo aiganĩre nĩ tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Tuthiĩte wega biũ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa time twathoma rũgano rũmwe rwa Gĩkũyũ rũu rũngĩ rwa Gĩthũngũ no rwambe rĩngĩ rũikare ũguo no na hau thutha wa program hena rũgano rwa Gĩthũngũ ũguo angĩkorwo mũndũ ndanaerewa no acoke na hau na nĩagũkorwo onake tũmũnyitĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ othe makinyĩrwo njĩrwo nĩgetha njũke mũndũ ũcio agatũthomera rũgano na andũ othe makinyĩrĩrwo nĩgetha rĩu harĩrie mũndũ ũrĩa ũroka nĩgetha atũmenyithie atĩ mũtũrĩre wa mamu rĩu nĩruo rũgano rwake mũtũrĩre wake